How are you, sweetie? Silent listeners, how are you, diaspora? Habari gani? Therapeutic Tuesday. Leo tunakaa hivi kama mapanga. Tunangoja mbabas. Tunangoja kuegex. Mbazu. His Grace Maguta Maria Mothe ma Archbishop Munene elect. Yes. Agokorwe kodogo kotomwetaga Zebu one, the goat, Kaimbaga one, priesthood one, tea master 2. Yote. Mimi ni Sifuna 3. Kumarira siku hada thaa 5 na nuthu guthii uguo na tutigire irathimo cia Ngai. Wendo wa Ngai utorane nawe. Hamwe na kuiguirwo tha. Ngai witũ agakuonekanĩra. Ithaa rĩa mbere tũigua maũndũ maikaire atĩa. Ithaa rĩa kerĩ nĩ rĩa Zebu. Ithaa rĩu rĩngĩ nĩ gũtwarana Zebu maratwarana ũguo na dada nĩ anyitĩte memo. My namesake Muthoni Wanja. Rĩu nĩo magĩkorwo magĩtũmemerekeria kũrĩa ng'enda-inĩ na maũndũ magakorwo memega. Tũganyiha tondũ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Dereva 001 ni jetagwo Baby T. A very good morning. Donda on the other side get to shop get the team master. Squad. Na nigetha Muthoni wa. Wewe kamagira we. Okamagera magakinya ngiri ĩmwe ngiri igĩrĩ ngiri ithatũ ngiri inya ngiri ithano ngiri ikũmi na internet. Thank you so much. How are you, girl? Niko salama sana. Umejua leo? Ni nyonaga. Ngona gũkũ rĩu mũthenya wa Nĩ gũtĩa maguta. Yes. Manyare njĩrire atĩrĩrĩ atĩ ũtĩe maguta ũrĩe na ũnyue. Amen. Agicoka akĩnjĩra atĩ favor ya Ngai ndĩgatagwo. Akorwo nĩwe wĩho wa digital. Ona mangiuga atĩa. Ona mangĩgĩra mĩthaiga ĩrĩkũ. Ona mangĩkatia. Ona mangĩoya na makũrume matingĩhota kũgata favor. Amen. Ana mangiuga she's so young. Yo ciathire cikorokire. Rĩu nĩ wa digital wĩku. Wa Wanja. Kuma kũrĩa roigire nĩ Gĩcame. Gatwandĩke handũ Gĩcame. Nĩ Gĩcame. Yoshamete Moseme na muigo ne wa digital we goko Muthoni wanyu wa ingekagĩa kana kangi Gagatua Gĩcame. Karibu sana. Asante. Yes, Team Master. Yeah, good morning, Baby T. Good morning. You look very beautiful. Hata na blush. Wewe acha. Ona ndakorogamia corridor. Hiyo nguo na yako agirira. Kuja nikuhaga na nikuchukue juu. Ngai kuhubari. He closet yaku yothe. Ino nĩ ndamba kuhe nguo na mbemwe. Ndĩragũrirwo nĩ Assumpta. Wa keki nĩ ũrandumanĩire. Arĩ na teno ya green kwa mheshimiwa Lois Ruracio. Ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda ya animal print na ya orange. Akĩndumanĩra. Nĩ yakwagĩrĩra ngagũkĩra yake. Ana yake arĩ thaka mũno. Thank you so much. Lashes nacio ũrekĩrwo nũ? Nĩ Anita wa Mombatha. Self love. Njuĩrĩ waharwo nũ? Ndehara rũcinĩ ngĩtwara mwana cukuru. Na ena raithi gũtirĩ na maũndũ maingĩ nĩkwara ndĩraigua rĩu kwenja. Ndũkagerie. Tũkũrũrũngana. Twara kĩ hau gĩthomagĩra hau gĩthogoro. Na gĩtiga makĩũmba hau CBS. Ĩtagwo CB2. CBC. Whatever it is. Rĩu nani ndagĩũka nĩgetha tusukume hii gurudumu. Oi, karibu sana. Uko salama? Mimi niko salama. Hata wewe uko mwema? Ni Mungu. Ni Mungu. Unajua nilikuwa nimekukaribia na kunusia kidogo. Ni mayai. Niko ukata na roshine nyuma Murang'a. Very early in the morning. Like for real? Yes. By 6. Okay, he grew up with 7. Nyuma Murang'a University. Oh, nice. Yeah. Yeah, doing some things 1 2 here. Yeah. I want to go back. I want to go back to school. No. I want to vie for Subukia constituency. And I must know English. Well, Dena kuya kothi ya psychology very fast. Thank you. Ugathomaga andũ meciria. Yes. Karibu sana. Asante sana. No, they are shy. No, gatho ni ngwamba kunywa maĩ. Tutakiria kiho. Bogwa iribo no geithie kirago. No tugeithĩrie ndagũrĩte.
Na ndina mbica ciaku Witoro. Anyway, nĩ tukarĩirio wega no akigwa kũrĩa ndokire rũcinĩ tene. Nĩ ndaigua. Nĩ wa maũndũ matiganĩte. Nĩ kwamba kũmenyithia bũrũri ũyũ atĩ chai cai ũyũ tũnyuaga nĩ wa andũ othe. Cai nĩ wa andũ onanio. Ona niho. Na gũtirĩ twehagĩre. Never ever. Chai ni ya watu wote. Wa kila mtu. Tutihagĩrĩra. Ukianzia na mkuu wa majeshi all the way. Mpaka ule mwingine wote. Nginya Mũnio Mũrang'a taũni. Utire mũndũ tokora gwake nyũmba. Nĩ iria ciĩrehete. Yes, ũguo rĩ. Ikara hau. Tonywe chai ya watu wote. Kuna ndacoka ndaikara ũguo ndĩyũria atĩrĩrĩ. Kana tũtige na chai roko. Tonywe chai international. Haya. Haya. Eni. Tuchukue ndege. Lakini sio Singapore. Chai international. Ũmũthĩ tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Japan. Yes. Kwena mwana ũratiganirio aregirwo nĩ nyina. Ngai. Ndanengere. Imagine. Ndanengere. Oi, ndio kana no gwitikira. Oi, anatamaka Japan mwana karetwo punch. Kana kauga ciarwo ri gacerwo July 2025. Kana kindu mieri 6 tiguo. Nyina arakarega. Oi. Ithi arakarega. Kana kau karoywo karatwarwo kundu mucii orphanage. Gakinya orphanage ciana iria ingi ciothe ku irakarega. Oh no. Karetwo punch ni kanugu. Oi. Tamakaru kahetwo kidori. Kihana nugu. Tamaka niko karahurwo mani nugu iria ingi baduonete. Aca. Kama kiro kanyithanithĩtie thĩ ng'ima. Itakionete. Akoroge TikTok kũu no ndire. Kũu ndũkoragwo. Keho karetwo punch. Makenda stress. Kuna kauga atĩrĩ handũ ha cai wa gũkũ roko rĩ. Tukĩba tũkĩrĩ na nĩguo cia Japan. Agĩkorwo biũ no cihithanie thĩ ng'ima. Rĩu kwatuĩka rĩrĩ atĩ Japan maga gwĩka ũndũ. Andũ nĩ mekũrũrũngana. Haya. Mathiĩ makoe kana kau kana gũkũ. Ona gũkũ Kenya. Kwĩna andũ me internet-inĩ mũno mũno aingĩ mehaga gĩthũragia 45. Ngai. Marũa kwa thirikari ndĩgwĩka ũndũ rĩ. Nĩmekuona. Haya. Kwĩna tũrĩa hau tũkĩrigwo atĩ rĩu nũgũ nĩ weyo nĩ rarĩrĩrwo biũ na ĩkarũĩrwo nĩ andũ. Nake maitũ witũ rĩ. Makwanyu kwa igwito ndarwa mami mwega Ngai inekieka switi kama kadira muonire ru ninge nake hega video akarora guku in coming governor agete kia governor ni ukimwaririe hega video karora guku akiuga ni ekuongithia andu andu arona kinyoragia andu atiriri moigwa tandararia uru kweli ni wakandararia uru reu ni ere ni muratire mukiaria horo wa kuonga ni kiongithagia taruna kire ni nyongithagia Jesse ire yaria ma guthakire ndakira ne maheni arauga ne guciongithia atina no wongithagia Jesse akoria na moigwa tandararia uru andu makai kararia bururi uyu ina ngoma kumongithia re kwaja ate kwa andu goko maroruga bakiugaga mutura muongithagio we niki ndure nyondo ciendu cionguo ndure nyondo ciaku cionguo ciakwa neneanete kana ndiraria uru ande mutura muongithagio mukauga ona riu ndoka haha ndona nginya Jesse yakwa ikuria yetereire uu ndamenya ndiramisete kumongithia ria kwaja ya beuku ndiraria uru wakunde mumere tunwa tui ogwa niguo bururi uregario ndageria kumba nje ya bururi ngacokio roko ndageria wethe stories cia Biden na Trump ngekora ndacokio bururi-inĩ ka ogwo inyuĩ mũranithira mũkĩnegena mũharũrũkie cia nyuko Nyandarua
Kai. Hey. Yeah, all right. Waru kore ni tunogetie. Adio. Sina la kusema. Tukiria oguo ri, gwetiria ona ruto tuhana oguo hiuka oguo comment na ndaigua toro taki. Kama damu ko Auckland. Ni uko muthika koma. He madamu nake uko Auckland. Aruga no ithu. Uriko. Ukoragwo Auckland. Shizo. Shizo mizo. Shizo mizo aruga sasa nino kameme. Nikigeka. Kauni mukaragereria kaswiti wa jiko. Tutire ronge turutaga ino. Gate gwetigira guthutukanio. Aca tutingitikira. Tutingitikira kwaga kunyitira ga switi. Ndongigwa mundu Auckland akiona oguo ri. That is a very honest opinion. Tondu ruo nyatwe goko we no wage ku notice we twi hakuwe twi level emwe. Uraririria andu. No na ruciro iguru. Aratuonera haha thi uyu. Kaigatea. Kameme gakiri sawa. Na ndĩrenda kuga kameme ge sawa. Kameme no ko ke wira. Ide tutire wira. No ko gatare wira. Ora gatare wira. Ide tutire wira. Mukinyeria hau. Na maigua. Itungiaga gukinyira hau nikima. Ta njira wa digital tukiaria mabere ya Ngai. Kaswiti uyu ri uraria no kanyua. Twarie mbere ya Ngai. Riu hatari ru ate kuhaka andu aya maguta. Kaswiti ri ugekira kirinda ta giki. Na no kiugo gutu. Ni kiugo ati ni arathikiriria. Kaswiti ukehura megathi. Kaswiti ugacanura njwiri. Kaswiti ni urona uria tunguhite. Tamaka. Kaswiti ni ona Joseph Brothers. Wa Joseph Brothers. Wetagwo wa Joseph Smartwear. Ti Brothers. Wa Joseph. Wa Joseph ya. Tagwo Smartwear. Honestly, mabere tu ya Ngai. Kaswiti tarora kaswiti gaka nginya midiro go icuhite. Wakona midiro. Na gitenge kiriu iria cia Kongo. Iria original. Lip balm ene ya goro. Na lip balm urego thoguo. Na andu arora thondeka wenda. Uracenjania marangi. Na muthenya ngari zaire. Kiugo gaswiti gukuruma na thumu agiguthikagiriria. Gaswiti ndunyu akiuragirwo. Gaswiti amomoreirwo makorofia make na meroni ciake ikaharaganio kou. Ni ati ungika no wariririo twika mugambo wa Wanjiku wa maundu ni meri either waririria kana utige maundu ni meri either waririria gaswiti na ti favor amwika na ndurahenania ni maundu maria mekuo kana okire. There are two things. No ndukamunyururi na tungigakorwo ati he handu wa kirumbo gakinya handu nyururia gaswiti ni Ngai ugakunina ati ndungi uguo tu either unyamase ama uongerere ama watete. Mundu gwitwo Dr. Adrian Haushaini arari haha arari horo wa chairman wa boda boda uragire kurigitwo Murang'a ugatwika ati ni gavana arahura ni thibitari arahura kuru no wakirumba bado uraugite ni thirikari ndirahura mundu akwetukire we can't gaswitia momorerwo tukire we can't we have to tokire anyorurio tokire arumo tokire utingekira ogithio tokire agakogithio ni tugugikira batwega atigara no ere ada nyonyo agaira kengwere Ngai aitero kamucerethi na gatondo riu ni anogete gutherukia boco no wenda kuoka ndari gona tondu gukire na bungi arume nao riu ri mundu ruta wira kuri ari guku gwitu ni kayu ka bungi voice of the people na ndirenda kuria andu aria metagwo national intelligence etagwo NIS ni weyo to ni mari besha nyingi muno yes akoro besha ciao ni cikinyete nyingi mangirihera andu sha magateithia andu tari thoko maramomoreirwo kundu andu marararira ni NIS ndirera etagwo National Intelligence Service NIS National Intelligence Service tondu ni mari besha nyingi muno na makoragwo makiuria ground ikaire mebia nyingi magateithagiriria ru mathina ta macio mandu aria mararimo ni kuri hasha cia mwaka cia ki gukira kuri handu
mahure takameme kana mahure wa Kirumba kana mahure Gatonye kana mahure Timasta ucio kune kuhura mai na ndiri that is wrong na rikorwo ni sure sweet no mutware mbeca ta icio ta kumuranga kwina thina kana mugurire ndu Kenyatta gukwa ndu matwaraigwa ni marararira arwaruma magakinengerwo kindu kana muhe ndu basari mangai na ciana cirathi midita muna imwe ciramakora muci na naigwa ginya ari makwa takire magike 30% ya ciana itinaingira ginya year 10 grade 10 imagine ona mafuku ni watindanira na wa Kirumba ni agukomba roja wa Kirumba ona wa mutindika ona ngiuma guku ni awahike Ikio ni muthungu Muracia na korene Muracia ahure mbica na nwitire mbia cia kunis tiana baby T ni ndi single mother ningi no ucio ungikorwo na kipawa kiu kinene urahura mutumia you are very cheap ruwa tika magore ona tika fa no ru ngoragwo ndi mamenya ndwari ruwi ndiri yanyu Yeba gego aiki uraginya thukia bebe-ini. Ndima hurire karate ndi bebe-ini. Ni igua itike gukora. Ni bakuhandira tumundu twa gugucambia. Handu uraciarire. Na takiri uru. Asa mwana ucio ndanekirwo ngoi wega. Ona wa Kirumba ucio. Hau aguciara matingikoma njambi. Ni aratheka muno. Ni araheo mbia ni wa munyoro. Rua ngihiki na ndikihikana okiugo tuma ni tugire he barathuku matuari kana tauga taranta ni irwo bilioni 10 na ne ngatheti yandikire twaritie iria njarie Gatonya garia hau ora gwake ni kwa muremire riu arafu kameme arakihotana nako tangikihotana ndungihota guothe ninge no ikiria bururi ti mucie bururi ti muka wa mundu niguo kwenda kuga aigwa nene nduriaga Kenya si bibi ya mtu unda